Yewe kini yathire wega muno. Yewe kini yathire wega muno. Ya mahoya muno. Etago Rogers Kuria, Mutigaire Rogers Kuria, Bretago da Kurikiri. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ kĩhinda kĩrĩa tũkoragwo tũkĩingĩra kũigua kiugo thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa worship wona cihanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ. Ijitego Farothi wa thaigu kuni gwa Kigongo FM harĩa hothe ũranyamũkĩra kama wa chapu kũrĩa Murera na arĩa angĩ othe maranjigua kuma kũrĩa diaspora onawe hau ũrĩ uhorerete tu live kũrĩa mwena wa Facebook wetukĩra Kigongo Kenya ugo no wigire kuona share video na ningĩ live kũrĩa YouTube kwetukĩra Farothi wa Thayo channel na nigetha andũ othe nginya kũrĩa diaspora othe tũgakorwo tũmaigĩte handũ hamwe mundu wothe no nginya akinyirwo ni kiugo we ukaigwa na menyuge aria angi makonera Facebook aria angi YouTube aria angi kindu gigwitwo radio app na aria angi magastream kuria kwa www.kigongofm.co.ke meke tukunitwaririe horo wa mahoya na bishop akihoya ihoya ihoya rĩarĩ na impact nene mũno makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya aingĩ aitũ ona niĩ ndĩrĩ haha na kuguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kũmenya kĩrĩa ningĩ tũharĩrĩirie ndĩreciria no kĩndũ kĩhutainie na mahoya ũguo ũngĩingĩra Facebook tigĩrĩra nĩ wa share video kũrĩa gwa Kigongo FM Kenya. Karibu sana Bishop. Asante Farothi. Yes. Ndiakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndakena mũno. Na njĩra nene. Nĩguo. Tuikaraga o wiki hua. Wiki nĩ yathira. Every Thursday. Wa mbere tigũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo gatũhe ũgima wa mĩĩrĩ na tũkahota gũgĩũka mĩtambo-inĩ o rĩngĩ na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa Kigongo FM nĩ tondũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno you know great hope na kuigua mundu ena thayo hingo ciothe ni tondu wa kiugo nyimbo njega Ngai amũrathime muno. Yes nikio twendagwo na inyu mũgakorwo muri party imwe ya Kigongo ni tondu na inyu hari uria Ngai ekirite kiugo thiini wanyu niguo guorio tiganite rĩu twakiumagaria tũrĩ othe no na maũndũ macio makagira niguo nĩngwaria hanini uhoro wa mahoya no nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa Kigongo FM kuria guothe aratũthikĩrĩria na ngeithie arĩa othe maragĩtuonera o toguo auga Facebook-inĩ kũrĩa Kigongo FM Kenya na arĩa maratũrora kugerera YouTube diaga YouTube kaingĩ nĩ ũndũ wa andũ a diaspora. Alright. No ĩkũrĩa rũraya kũndũ kũingĩ internet itirĩ na kũrĩo. Ũguo rĩu horo wa gũ-stream nĩguo maikaragĩra ta gũkũ Kenya. Gũkũ nĩ tũrathi twĩyũkĩrĩirie. Tũrageria. Ndio mundu mwetereire. Niki ngĩgũtũmĩra kĩndũ nyonaga ũhoro. Rĩu gũkũ ti ta kũu. Gũkũ internet nĩ mathaa 24. Nĩguo. Akĩu nĩkĩo ngĩmekagĩra gũkũ Facebook na YouTube. Na mahote kũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ mwega. Gũcererwo rĩ ti gũtĩra. Rĩu ithuĩ twĩ thutha kidogo no tũkĩte Ngai nĩ egũtũteithia. Thaa ici tũkwaria ũhoro wa mahoya. Na Farothi njuge okorwo kuri kindu gikoragwo kina kia bata muno ni kindu gitagwo prayers mahoya na kuri o handu hangi ndiretirwo ndirathomithania uhoro wa mahoya maria makoragwo matiganite kana mithemba igana ona ya mahoya
na umuthi no nyende kwaria uhoro wa muthemba umwe wa mahoya tondu kuri mahoya Baruthi naona ndagwetete haha o hingo ingi ngauga kuri mahoya mundu abataraga ni kuhoerwo ni mundu ungi ngaiguaga riu nie ndi ta Bishop Wanderi ndienda guthie kuri mutungatiri ungi ahoere na arie kirathimo mbere ya Ngai na maundu matiganite no ni ngwenda kuga atiriri hari ihoya rihoyagwo na authority na ritingihoywo ni mundu oro uguo rihoyagwo ni mundu Ngai amurite akahaka maguta na akamuhe itagwo authority nigetha aria kiugo gigoka gukinyanira ni ndirathoma muno ibuku ria Samueli na Samueli kuri handu akinya Samueli aria kana ahoya Ngai ndarekaga ciugo ciake cigwe thi no guo ri ni kuga ni ahetwo authority na bari kinene muno gitumi kinene ni tondu wa riri ungicoka thutha ciria-ini Baruthi guku mugunda wa Eden uyu mugunda wetagwo Garden of Eden Garden of Eden mugunda ucio ri hati gutiakoragwo na munabii aca mugunda ucio gutiakoragwo na muhunjia gutiakoragwo na mutungatiri ni Ngai werehaga atiri mundu Ngai appointed ati ugaikuruka kuria nigetha ubatithia Adamu na Hawa nake ri ona kimumurinde mai-ini mwaikaranga ukamahe thakaramedi utire giura giu no Ngai we mwenyewe kiugo kia Ngai kirauga at the cool of the day God used to come down and fellowship with him Ngai ni okaga akaniria nao makaigua riri kiwepo kiu tuiguaga kiundu kiega we ukaigua Ngai auma guku ni Ngai werehaga no riu ri hakiambiriria riri hakiambaniriria kwaganira itio Adamu ri aria itunda ahetwo ni mundu gwitwo Eve na ahetwo ni Hawa Ngai okari amwaga muthenya umwe akimuria atiri kai urire itunda ni ndirithie ntondu wa riri ni ndirire itunda ukuria itunda niki akiuga atiriri mutumia uria urarehire guku mundu kwanza Biblia ikoragwo na maundu mamwe maritu riri kuga mundu mukore urarehire guku ri riu nona riu hau ni haganirwo gitio tondu Ngai ni anjia ku blame uguo ni ndiratumire uria itunda ni gukorwo ndirakureheire mutumia uyu ureta mundu muka ati mundu mukore urarehire guku ri niwe uraheire itunda riu Ngai ri akiona andu ahatiririe akimenya atiri wega ni arehe mundu ungi haha gatagati ona kiugo kia Ngai kirauga atiriri kumania hingo iyo Ngai guka thi mugima toguo erehaga at the Garden of Eden at the cool of the day nginya umuthi Baruthi ni atigire horo ucio akiiga mundu ungi hingo niwe woka kwirathimira Adam you are blessed Adam we murathime awari oku muri arathime thi na mbere na gwita riri nyamu ici maritwa thi na mbere na riri thi na mbere na kurora mugunda uria wikaire na matunda mukirie mu enjoy nona kiugo kia Ngai kirauga no kuma riria Adamu erire Ngai ciugo icio ati mundu muka uri uradeheire guku niwe uraheire itunda andu aya ni mekurehe kinyao andu aya ni makurehe uirano akiamua one tribe arikoragwo iri na Levites andu aria mari wakirishaga Ngai uguo kwi mahoya Baruthi mahoyagwo ni andu acio makirishaga Ngai nio twitaga atungatiri nio twitaga athinjiri Ngai na Bible ya Gikuyu na mundu kuri mahoya tangihota kwihoera no njari hanini njugi atiriri kuri mahoya mithemba mi taru Daudi kuri hoya ahoya Ngai akiuga ni hoya ria uhotani wona na nirio ngwenda kwaria iguru riario ihoya riaku ukihoya Ngai akuhe uhotani for example kwina maundu maingi muno andu mareka we have mwaka wa 2020 we have different visions wona turi na cioneki tofauti na turi na nyamu ingi citagwo projects wona hau ukorwo hena project wi miaka iri miaka 3 no kaigua igikugitira hinya ukaigua mwena umwe ni ndiraigua ni ndirainama hau ni habataraga riri ihoya ria uhotani mundu ahota gukorwo riri akiririirio ni murimu ugathie kwa ihinda hau nona murimu ucio ukamutwara gitina ucio hau ni Ngai endaga riri andu maho ihoya ria uhotani mundu ahota gukorwo atiriri kuri andu aremererwo ni kwiyukiriria nui ni tariri tene ujitikirie ona kwa nini nigetha mundu wothe aerewe
ndene ni ndonaga riri ni ndonaga rimwe cukuru ri andu ciana ikirwa ukaigua mwana umwe ni yakaya oi mutindeithie riu etagwo riri a distress call uretana tondu ni ugiteirwo ni hinya ni urenda riri kuhotanirwo na hau niho ungithoma Biblia thiini na nigwaria muno ugoro wa Psalms 20 Psalms 20 atiriri may the Lord answer you when you are in distress. Unaona hii niho turauga riri uhoro wa oi ni ndakoya Ngai undeithie. It is called a distress call. Ni ihoya ria uhotani ukamwathani uhotanire tondu undu uyu ni undwarire muno undu uyu ici project mwathani ndanjiriirie ri ni kuriremereire karuni mwathani ndoire ri ni karemereire hau niho haetagwo riri ihoya ria uhotani. Muona hii mwathani ni ngoretwo ngienda guthie na njai no ni kwaremire ihoya ria uhotani ni riri Ngai ukaundeithie na baruthi ni ngwenda kuga ihoya riu ri niri bakagwo na kindu andu tondu andu aingi ni mathuraga mwena ucio muno mwena wa riri mwena wa wega wa mundu wega wa mundu ni riri baruthi muturire-ini ri ahutitie andu aigana ucio niguo witagwo wega itagwo na githungu itagwo goodness ona itagwo goodness. Ngai ni aroraga riri tondu ni ekirire wega thiini waku ri urutithitie wira atia ni andu aigana magiuga na baruthi ri ni mundu mwega thiini wake ni gukoragwo na riri na goodness tondu ni ateithĩtie ng'ania na ng'ania nona hii hari ikinya oeteria ng'ania na ng'ania nona hii gikorwo we mawega maku ni mararituha maundu maria waneka ri ni maragia na a lot of weight mbere ya Ngai nona hii tari kwi mundu ngirira Ngai thiini wa bururi wa Kenya Ngai amuiguire tondu ine wega wake thiini wa bururi wa Kenya ri ni munene muno wahota kuigua athomithagia ciana igana rimwe kana magana meri kuma mucara-ini wake nona hii wahota kuigua mundu ucio ri ni athire handu akenjera andu mai na akima ni nyonete kundu kuingi ona kuri handu ndirathiete kando na hari hamwe na prayer center mwena uyu ungi ni ukona kiganda kiu ri giturikitie mai gigacoka gikandika water for free uriciria kiganda kiu no kihingwo mwene angihoya ihoya ria uhotani kiganda gitingihingwo ni tondu wa riri ena kindu gitagwo goodness arahe andu mai free no enjire na mbeca ciake nona na giki kiundu ni kiagaga andu-ini ingi muno ukaigua mundu arauga to nie ndeke nyambe nie ndigucirie hakwa mundu he bunda yake haria kwenda uguo ni kuga atiriri ni kuga we can be very selfish na Ngai age guturathima ihoya ria uhotani rihoyagwo ni andu aria makoragwo maingihitie mawega Agetombe tukiria ni thema na dakika 25 ihoya ria uhotani. Yes. Ihoya ria uhotani rihoyagwo ni mundu uria urituhitie mawega na kaingihia mawega make mawega mari andu maugaga atiri ukaigua mundu agwa nie ndihonokire ni tondu wa mawega aca ni tukuona Bible-ini kuri andu mena mawega maingi muno. Thank you. Na bwana 25 guku ni kwa Kigo CFF na Bishop Mike Wanderi kamba kuria CFF Kiambu tokea lihoro wigi ihoya rio hotani. Yes. We wakini atiriri jamba niki waigiria heho guo na niguo kire na dukane ne haya thipia we nyitiro thia waigiria ta ngari ya ndithuru we rugo koingiria ho kana ngari koingiria heho ani ureciria mundu tukane kwenda akaya gwire guthukite ndagirire murigo caina ngire haha nibe ici ciothe urona ni cia goro na ni nyamu original no gutire mundu gwangiriria haha we wagiro ni gukorwo kiendia nduri kindu tari arume yangi no kwendia marendia ni gukire ni indo cia kiri cia ngari ndirona wena cia ngari cia warini alikereria baba na thire wengi ngira rudi ngigira indo caina na nginyagia umuthi uyu gutiri mundu kwagiriria sanuka harumire masanukire vandu ni gukorwo kiendia ndio soke caina kagire indo ingi ikatiriri niwe Kigoco FM marumbuitie murimi munini maigagirira mawira ma andu tho athi kuigire indo no wendete ciothe igathira okagira Kigoco FM leo ni twihotorete gukurumbuia we murimi munini wina ciringi 1000 leo no utangathire wira waku thiini wa tabarira ya ngathi ya wonjoria leo no tumenye wira waku kiria wendagia no ria tungikunyita kumenya maingi megie ngathi ya wonjoria hura 0797 189 997 ithwe twihotorete kugwikia mbere we murimi munini
ucio utingĩhotekeka kũmũkenia nĩ ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrongoragia Ngai no etĩkia atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩ woheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Ngombo o yothe ndimenyaga ĩkũrĩa kĩhwaĩ-inĩ, ĩroheo makoro, ĩroheo mĩkoro ya ngima, ĩroheo irio cia hwaĩ, ĩroheo ngima ya gũtigio. Ũguo nĩguo ĩikaraga. Ũguo saini ya mbere ya kuonania mũndũ nĩaingĩra thĩinĩ wa ũkombo nĩ kuona araikara mũtũrĩre ũtarĩ wake. Ndikanagana na Pastor Joy Frikinothia wa CFF Ruiru mtambo-inĩ wa Kĩgoco FM o mũthenya kumagia Monday nginyagia Thursday thaa 5 nginyagia thaa 5:15 cia mũthenya. Nĩguo mũthenya wa Friday nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Tafadhali nĩ ũgũkwagĩrĩra mahinda maku mekwagĩra. Kĩrathimo gĩaku rĩu nĩ gĩgũka na ngwĩre ũndũ ũmwe, kĩrathimo gĩaku gĩtikuonio thome wa gwaku nĩ gĩkũĩ. Canjamũka na ũkene nĩamu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. kwamũkĩra ndũgakue ngoro arataskiza thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya star 811 star 394 hash neo star 11 star 394 hash. Ezemo Karuma Jason Boro Kevin featuring Karuma Jason. Rebro tego goyo nagira. Atukinyiria thai mwena 31 mitabini yaku ya Kĩgoco FM jitego farodhi wa thai. Ana mushi waku wa thai twina Bishop Mike Wanderi bakuria CFF Kiambu tukiria horo wigi ho yari hotani. Na tu live kuri Facebook Kĩgoco FM Kenya nige kuri YouTube farodhi wa thai ugira kundi gukoro gituona nigetha uthie na mbere na kuigwa kiugo. Yes, farodhi. Nire ndana igwa ndo igima kiuga atiri. Ni hoirwo muno, ni hoete muno. Ngai ndaracokia mahoya. Kana ndajirie kuhoya ihoya riri mwaka wa mwaka ta mĩaka 5 mĩthiru kana 10 mĩthiru Ngai ndari acokia.
ihoya riri tureta ihoya ria uhotanire ndi ihoya rihoyagwo ni mundu urenda guthie to another level, to another standard. Kuri mundu ukoragwo akigwa riri riu nie haha ndiri ti ho bataire gukorwo riu niwe uhoyaga ihoya riri ihoya ria uhotani nigetha atwarwo level ingi atwai kana gwikike riri indo ici twitaga na githungu riri extraordinary. You know, hari kindu gitagwo average life. Average life you can live. Na mahoya ma kawaida. You know, kuga ihoya ria mwathani na ndikuga ati ni ria kawaida. No ihoya tu ria kuhoya rucini, kuhoya irio, kuhoya hwaini ugikoma. You can live average life. Nwanyita life itari no tiganu. No mundu wothe wenda kuga ati I want to go to another level. Ndienda ku experience neema ya Ngai nene gukira hau no nginya akahoya ihoya riri ritagwo rihotani. Hindi mundu ngikurura kwire mundu witu haha uriti hwagu ngukorwo good riu hau niho riu ndi hau nweka ga baruthi hau niho riu ndurenda riri hau niho mundu ucio ri abataire gwika atia abataire gukinyukia nwanyita abataire muno na Ngai akindindikiriria gwika undu na igo ciothe nie ndina igwa Ngai akindindika. You know uria wera atiri I'm feeling certain godly push to do something. Ngigwa ndimutindike muno gwakira nyumba mutumia umwe mujane ndirana tawo mutumia wa ndigwa nyumba yake auraga ekaurirwo nginya bedroom ukaura Ngai ngigwa ndindika ndimokire nyumba na akanyumba onokorwo it's not a very permanent house yaka no kuma hingwe uri ni ndarugirio kuraihu muno ni Ngai na ngihuthirwo mahoya njetereire macokirio gitibu kiu no na ndi thumbukire muno ingikarikia nyumba nona Ngai kuri maundu aroraga mawega nona nike ugite ati dini ria njega ri ni rore ciana cia ngoriai na atumia andigwa tondu ine hari kaundu mundu ekaga na ti ati ni tondu ni uiganire aca ogwo ti kuiganira gutimaga mundu atamburukie guko hapana wega nduonekaga ati tondu baruthi ni aiganire kana baruthi riu ni aiganitie na hari no andu aingi ma interpretaga atiriri wetigana na baruthi akoragwo na indo ciake na ciene uguo wona agiteithia ri ni ciene aca wega nduthimagwo uguo wega uthimagwo kwanza nginya riria utari kindu riria uraigwa ni uhinyirikiire igwa niyo Ngai akagira mundu a godly push ugeka kiundu na kiundu kiu Ngai agagitara ni wega na ugithoma ha kiugo kia Ngai kirauga atiriri thini wa ibuku ria Psalms ndigũthoma to ni ngwari horo wa maundu maige Psalms 20 auga atiriri nake Ngai ri aririkane merutira maria wanerutira kana mahaki kana all may the Lord remember all your sacrifices ri ti muhothi tu peke yake ni ciana wanateithia ni mutumia ucio cucu mukuru wanateithia nona ni guko ucio wanateithia nona andu mangihurwo ni wega ri gucokerio ihoya ria uhotani ni raithi muno nukuga atiriri ndina magoti meri maya igoti rimwe no njoe thie kuria nyumba ya wazee guku ruda athuri makoragwo ku ndimekira igoti rimwe no nigetha nake Ngai njokerie ahe kindu gitego ihoya ria uhotani anjokerie ihoya ria uhotani kwi maundu ndirenda ndathie kuhumba ithe wa mundu ungi nona muthuri tutetanitio mutumia tutetanitio ati ona ti mami no no warika ria mami ni atwikire abandoned wego ucio woya kiratu kiu woya wa mutwarira Ngai interpretaga na njira ingi na ndukoa iria ndarukuru thina wa ndu ya munene ni athurire hena riri thiini ni hakoragwo na kamuringi riu waigua mundu ni akoyana igoti tire ari buthukite hau gitamba igathira kamuringiti gakanjia kumira ihunyuku ukora ria heire ni ria hianiriwa riu rikanjia gucenjia rangi riu ukona mundu ni arauga riri no ndwareto ni ndiraiguira Wanderi akiweti radio-ini aca cagura take your best ukenia Ngai ri na kindu kiu kiega kirekereria kiega na kiria kiu oya kiu kiega kirio aragio horo wa guturwo no kiu kiega guviru oya kiu ayufu andu aingi nima ungithoma ibuku ria Ayubu ona andu manjia kwinyita ruthia uganjia no mundu angithoma ibuku ria Ayubu wega na arikiririe na guku 42 Job chapter 42
he handu Jobu gite atiriri ati riu ni menyete o wega ati we Ngai no hote gwika maundu mothe na gutiri mubango waku iguru riakwa ungiharaganio ni mundu. Ayubu akauga atiriri gitumi kinene kia Ngai andathime na indo dabu ma igiri ni tondu wa riri ni ndatwikire maitho kuri andu aria matari na maitho, ni ndatwikire matu kuri andu aria morite matu, kuri mundu mukuru ri ni ere ni ndatwikire mutirima wake. Na akauga atiriri nacio hari ciana cia ngoria iri ndatwikire ithe, hari atumia ndigwa ri nie ndarugamiririre ithenya ria Ngai kumateithia. Nake akauga atiriri nake Jehova Ngai ri ndariganirwo ni nie akinjokeria kindu na kingi agicoka akireka riri maguru makwa ndikana thambie na mai no thambagie na maguta maria metagwo kirimu bata. Nona ati ni tondu ni ndatwikire maitho hari mundu uri otari maitho kuri andu reke ngwire ona gutu ona nikio igwa mundu akiwa ni njigirirwo guoko ni pastor ngahakwo maguta ona ni marabatithiririe ria gatatu na rimwe hwa matiri maracoka abothime wega waku ri wega waku ri ukinyite ha ati Ngai utarona kumuhutia utaramu. Yes wega waku ri ukinyite ha ukauga atiriri may the Lord remember all your sacrifices. Merutira baruthi maria wanerutira nwanyita merutira na mundu no ria atiriri kaiwe nie ni ndeikirire ona kanitha ni ndamikirire muthingi murumu biu ati o mwaka ithio ni tuthia kurora andu aria menjera na tukaruta mbeca nyingi tukagura mathabuni ona Kiambu prisons ni moyo guo tukaruta mathabuni tukaruta tugathi tukamahunjiria tukamariria ona ti kumahunjiria pase tondu tunginyoa uhunjie kumariria mataro makinyaniru ona na tumia kururunda ile mwe gwetha ciana icio cia wanyita ona kuri igona ndeikirite o murigo no hote guthomithia mwana utari wakwa nona tondu hariri Ngai ni ararora mawega hari mahoya mataracokio nginya bũrũri witu wa Kenya hari mahoya mataracokio riu nona kire kituma kwire Kenya wone ona tungigera undu-ini muritu ati ithu tutihukaga na tutithiraga ni tondu wa andu aya muonaga metagwo refugees. Ona andu metagwo refugees njira bũrũri ungi thiini wa Africa ine no korwo na njue kuri andu mekaga research. Tell me one nation in Africa hosted as many refugees ta Kenya. Mona Kenya gukorwo ati na guku urathi ugakora ni makirwo ono ko matiakirwo ga ni mararia ni marathondekwo gwitu thibitari kuo ciana ni irathoma ciao nwanyita na ti andu maciarirwo Kenya ni tondu kwao ni kwagire na bara. Riu mundu haha ni arenda acokerio ihoya iritu no ugakoraga ona ithe ni arekereirie ithe arekereirie nginya brother yake arekereirie sister yake na no ahote kugura irigo no ahote kumugurira mutu ito nginya ugiteithia mundu muno no riu ri wega waku athire ku wega wa tarora wone Kenya nsereke ngwire rimwe nike ona Ngai ni aiguaga tha muno ni Kenya tariu ringi kwagite na thina ri nginya na gukuru gongo ukaigua andu ni mararia mbea ri na munene wa Red Cross na bururi na nene ya bururi magitangatha ni kwarutwo namba namba iria tungiitia ciringi 10. Yes, Kenyans for Kenya. Yeah, you can remember that Kenyans for Kenya. Wone yani beshe ciarutirwo into millions ni tondu o mundu ina ithano mundu ina ki mundu ni erutire and let me tell you the ngima ni amakire wanyira riu ri tucokaga tukauma riu kuri Kenyans for Kenya tugoka hari individuals we ni kawega kari kuona kari ona tariu ndana kora andu ingi makeri horo wa cia governor wa Nairobi anoneka thiite hari pia nyumu kwambite ni kuinuka akoima huona rori ciake akaigua turukana gwe kuri andu ahutu agekira rori indo agatwara rimwe kuri andu reke ngwire baruthi tuhota gukiria ndumiriri teo no mundu we mwenye ndare uria ini baruthi acio riu andu acio ratara ri at times they do things that amazes us ati mundu tocio ni arahota ndironire thibitari amandagitari magomete governor wanyu wa Nairobi to ni ndigara Nairobi governor wanyu wa Nairobi akoya andu aria othe akotani ni roragwo mawiko ni wega uriku we wikite ni atia uteithitie nwanyita ndakwira he kamburi njui ndingihingo ona nyingi ingihingwo na ndikumigweta ni tondu hau nja ruthingo rwao ni runene muno perimeter fence no nja he mai nduburi
andu magira na tunda na bunda mai hau andu magira na mikokoteni mai hau nona no kuona mundu ngi nginya cumbi ni araimana acoke anenehie ihoya araihie ihoya ri gucoka atia mundu ucio ri kayatara ndari na wega onoku ndari na kawega to higura maitho Barothi reke ngwire kuri mundu ahoirwo akiriuka etagwo Tabitha in the Bible Dorcas ahoire ihoya riu niri uhotani it is called a prayer of distress kana a call of distress wanyita Biblia rauga atia atwe atumia ri aria atumagira ni mukuru no na ndari muthuri no ni atumagira atumia yangi othe mafurana akamahe na Biblia rauga akamahe uguo niguo ahotaga gwika riria akuire Paul akigiro Peter akigiro akirwo ino nginyo muhoere ni tondu niwe ututumire na makaruta mafu evidence nwanyita iria borithi metaga exhibit evidence uguo uyu niwe ututumire Biblia rauga ni ariukirio riu we urenda tukuriukie we urenda turiukie biashara yaku urenda turiukie ekendigire hau Paul agithonda tuikirie na ni Kenya Digest tondu na watu ngoro maitho. Alright, ni thaa igiri tigiri ndagika 13 turirikana ikihanda wega thaa igiri cia hwaini tuko tukigira thiini wa worship hour withagathagiite atia riu ni ihinda riria tukoragwo na undu ucio wa gwikenia indi twikaga undu umwe wa gukenia Ngai. FM Mobala na ishirira ciakuo Suzi poa dukire na wira muthaka ngegaima ici ni ndu ici cietagwo tips igetwo je ina ni stick on na hari ni pedicure no kota kire mukenu ne wira uyu tatale wira guthama guku wira wa thirire kota igwete Kigosho FM uria marateithia murimi munini atia thikiria Kigosho FM leo nitwihotorete gukurumbuia we murimi munini wina ciringi 1,000 riu no utangathithia wira waku thiini wa tabarira ya ngathi ya wonjoria riu no tumenye wira waku kiria wendagia no uria tungikunyita kumenya maingi megie ngathi ya wonjoria
muteithia wa muthini ona he muini ungi witagwo Joyce Rongo oigire riria weka wega ni bounce you know bouncing back yes weka wega ugagucokerera ugacokerera uguo riria watamburukia guoko nake Ngai agatamburukia gwake amina riu ri mundu watukorera ri turaria uhoro wa ihoya ria uhotani yes ihoya ria uhotani ri niri supportagwo na rigatindikwo muno ni kindu twitaga wega wa mundu wega na munjirikirie anini ona riri ine yugite uhoro wa wega Biblia yugite uhoro wa wega iyo ni ukristiano na ya githungu gauga goodness ya githwairi ri ndigetia muno yugaga wema you know utu wema no nyende kuga atiriri ti na umundu niguo ndiraria uhoro wa nigetha Ngai akurathime ri wega uria wekirirwo ta mundu ri wega ucio wa umundu ri wathire ku ati ni urona ni wahituka muriru akomete hau ni urona ni akuragwo ni mai na ndungi mwehutia tondu ni njohi anyuite na wewe muhonoku no wahutia muri ni ukuhutia mehia kana ringi wina bibi rorete kanitha na muriu ni gukua arenda gukua hau ni mai na riu ri urenda unjire ugucokeria ihoya atia Ngai ugucokeria ihoya atia nikio raigua ndirauga andu ni marauga atiriri kai maundu maya manene Ngai aringaga ciama gwathire ku ndoro kasire arigirwo ciama na andu aya tutirerwo mari etikia atumia matumagirwo nguo aca kwa statement hiyo no wagweta ya mwanya ati he andu igua makiuga kai Ngai uri waringaga ciama athire ku ni tondu ni uri ine umundu na mawega ri mathirire mundu arori eteithie na reke ndimwire kindu giothe mung'ang'anagira giguku thi kindu giothe gia guku thi ona ungigeria gukioya na nene atia ni ugakuo gitire ni ndakorire ngihonoka mami makiina rwimbo atiriri ati na ng'ombe yakwa nyendete ngokira ndimi ng'ombe iragiria urute umundu ng'ombe ifataire wa mikama iria kilo ĩmwe twarira mukuru ucio wi hau kilo 2 twarira mukuru ucio wi hau mwanyita mugundo ucio he mundu mwe ahorire thimu akenjira atiriri ni muratara kwa muno anjiri Wanderi ni ndirarimire mbembe na mbembe ciakwa ni iraumire mugundo na mbembe ciakwa ni iraumire muno ndienda nguhe ngunia 10 ni njui ni uteithagia riri ni njui ni uteithagia nake ihoya ria hoire ri Ngai amwirire atiriri ndigukuhe mbembe ndigukuhe migunda ndigukuhe mbembe ngukuhe migunda na kindarira andu ari wothe aheire mbembe ya 10 athia kaheane mwanyita kai wega kai mundu athire ku riu tutigagirwo rona mundu arahuria na gwake no gwitahira mugunda uria warwirirwo ni na mbothi na havuri ahafu na oya mena Jezebel ri makua matiathire naguo matuini ukoragwo Israel kamugunda kau kari o Israel gutire kindu mundu akauma nakio ukihutia andu eri atatu nocio niguo muturire naguo niguo riri nginya thumbi yaku thumbi ino twiragwo thumbi ni ukaini yaku Biblia irauga thumbi yaku ithondekagwo ni wega ucio kundu wekire atiriri in the book of Isaiah chapter 38 mundu wothe ni athome ibuku riu kiugo kia Ngai kirauga atiriri nake muthamaki Hezekia ari muthamaki agikirwara nginya agikinyirwo ni hingo ya gukua riu ri imagine agirwara agikinyirwo ni hingo ya gukua nake munabii Isaiah ri mwana wa Amos akimumira akimwira atiriri ruta igai wega ni ugukua Biblia irauga atiriri mundu witagwo Hezekia ri ni arorire ruthingo-ini akihoya akira Ngai ririkana no eraga Ngai aririkane ki eraga Ngai aririkane riri mundu wothe urathikiriria thie ibuku-ini ria 2 Chronicles chapter 29 Biblia irauga mwaka wa mbere wa muthamaki Hezekia riria athurirwo atuike muthamaki mweri wa mbere athondekire nyumba ya Ngai kuria yathukite agicokia proper kind of worship thini wa nyumba ya Ngai he renovated the house of God Biblia irauga atiriri his first year in reign the first month ta imagine muthamaki arugame mwaka wa mbere mweri wa mbere gutiri undu ungieka a renovate nyumba ya Ngai na ihoya riria rire Ngai taririkana kiugo kia Ngai kirauga
son of Isaiah son of Amoth akirwo coka umwire ndamwongera miaka 15 we urenda wongererwo miaka ine taithi no aregire kwirutira no aregire kwirutaga kariko kariko no aregire gutiri kindu rutaga ndukahe cia ndigwa no guciruma ndukahe gutiri kindu heanaga ndakirigure mugenyo umwe ngigumuhujugya kyari akiuga ati ko mushirika muthiaga ikara haria kanitha kwene atendaga kanitha ndariaga no gatuka kwena Thanksgiving ndukamuona akone taithi tuaga ndari wira afika kone ne ndithe bacira ni iratwarerwo kindu mundu okiria taithi ndukamuona none atendaga kanitha thombe yo thiaga kanitha ri no yo hingo ciothe kwagia kaundu haria mbere ni erutagira ni ikahanana ona reke cioke handu hangi ona ni agembia ona ngithoma kiukire ngikirauga iho hari spoil erirwo thio tue mithabibu go citagwo nguyu thio tue nguyu okio miririre hau uhoro waku no wathira wa kurwara reke ngwire undu umwe he kanitha ndathire kuhunjia ngĩigua Ngai anjagĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩra andũ othe arwaru marũgame 3 quarters marinitha Ngai akĩnjĩra ndũkahoere andũ aya ngĩmaka na nĩ ndĩmerire marũgame akĩnjĩra ta hũgũra maitho ngĩrora gĩtambaya kĩrĩa gĩtagwo altar curtain gĩicuragio harĩa mbere gĩa thaka kiari na giko gigacoka ni gitaruku ona kuri handu kiari na turaka na tunyamu tuhana riri stain gicoka ngirora curtain cia ndisha ciari ndarukangu Ngai akinjira ndangihonia andu aya nikio mari arwaru tondu nyumba yake rora mawiko ona wega reke ngwire othe ni merutire na magicenjia mutungatiri waku anjiraga wiki igithira gutire mundu ari murwaru na gutire mundu ahoire wega wathire ku umundu wathire ku mawiko mega mathire ku nikio tukihoya ihoya rio hotani nigetha ricokio tara niki wikite na kuri ndu mugaga thikire na mbia ringi ni kuma ni hegũbatarainie mundu ungitumwo ringi uma na gakari gaku indo icio nginyone mbeca korwo he uteithio ungiteithia naguo no utumwo ndagika inya ri no hoire muthikiriri ithiguo na ndimere wega waku wega waku na umundu waku nyosha mkono andu aria ngamu niguo ti muno tondu kunaga mena ndiru ta 10 no ciothe cioka tubeca bengi atiri kuko kuiganira no here vonaga ndurakira ona kuri andu oru muno nginya kwi family ciao matire kawego na kamwe he family waigua ati nguku ni irari oko ni njogo niri erutite rwara rwa mbere rwa thutha igakura no icamukirio igacamukio ona ndingihia niwe kana yarwara rire iracunga niri arauga ni thinjwo na ari ngoiga ati mungikaria matumbe itariku ikorogo cia icio muige handu ngoka dicitare arafu ndu aigua uri ukuga turaga gucokerio mahoya niki na niguo andu mahoire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia ni tondu wewe Ngai na wewe muthamaki Ngai ni twaguthaitha tuhe ugi uria umanaga na kuriwe ni tugitirwo ni maundu hinya ni tukubatara mwathani utu support iguru wa project ici tutwina cio ituremereire twanjiririe gwaka manyumba magaturemerera twanjiririe kwenja ithima cia mai ikarega kuma mai Jehova Ngai wa Israeli twanjiririe maundu maingi magatugitira hinya tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu tugeretie guthomithia ciana tukaremwo Ngai tuiguire tha wewe na ni ugutuhingurira mirango ndaria kirathimo kia mwanya iguru wa muthikiriria uria munwaru umuhonie Ngai ni ndakwambararia Ngai ona ndauga ni wagire thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen we kiuna githoma kimwe yes ndotoriwo na ngige iciro kari ithiwe no ciuke irio citu tondu na twagethari twigakoma kumbi-ini uguo no ciuke na irio citu tutiri aheani tondu na indo citu koragwo ithogo guthi tuhithe kuri iguru kuri imagine niguo tondu tutihota kurekereria Ngai atuiguire tha mundu othe ungienda gukinginyira na muno ri kunyandikira ka message oko mundu ena ihoya namba yakwa ni 0721 64 35 38 nigucokera ringi mundu othe ungienda kunyandikira message if you have a prayer item no udumire namba ini ya 0721 64 35 38
Oh, all right. Tanzania twina githomo kinene muno gia kurathima andu. Tondu andu no nginya marathimwo. Mundu ngenda guka kanitha-ini ngoragwo kuria Kiambu town, kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Haria handu hetagwo KK Towers. Hau thutha hari na hema nene ya mega tent. Na ibaũ nene muno iria cie barabara. Ni Kiambu town. Kiambu town thutha wa KK Towers. Utaona tent kubwa. Karibu sana and may God bless you. Amen. Shalom. Well, thank you tumana Bishop Mike Wanderi kubakuria kanitha-ini wa CFF Kiambu town na gwiciria ni wega ugikiona mahinda ukorwo ukigerera ho no makiria mothe guhoka hari undu wa thoma hwaini wa umuthi kungikinyirira biu wakora tukiri Facebook ni ukuona kugerera page ya Kigosho FM Kenya waigire kuri YouTube wethe Farothi wa Thayo na ndio ni ukorwo giteithika na njira nene ni thaigire turaigira thiini wa worship hour wiharirie